Maria tukuhariririe Inoro hwaine. Honorable Isaac Mutuma Ntwethingia. Isaac Mutuma kwehitithio ta gavana wa kana wa county ya Meru thutha wa Kawira Mwangaza gũikio nja. Thirikari kũrio ireke mathabu makorwo mathomo ma o mũhaka rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũtukanĩtie ingĩ. If your revenue was, let's say, 400 million, you can't say next year it will be 700, because where is it going to come from? You know very well you won't achieve it. You're only writing it so that now all the projects are funded, and that's why we end up with stalled projects, because then this one is only funded 20%, the new one is also funded 10%, and then it's a problem going on, and I have raised it, I think, previously, even like 2 years ago, on the problem that we have with the budget. Gavana wa iguru kuhandwo na ciuria iguru rigie uria akoretwo akihuthira kigina gia county ukinyaniria motungata na ojoria nini guteta wagi wa ciringi riri thogora wa kuhura biashara wa batirite. Ngatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithu thiini wa session ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Njitagwo Michael Jega, mutauri witu na njira ya ciiko hoina omuthe ni Liz Wangari. Tukianjiriria, Isaac Mutuma niwe governor wa kana wa county ya Meru thutha wa kwihitithio kiharo-ini kia Mwendandũ tauni-ini ya Meru. Mutuma ayukitie matamu motongoria kuma kuri governor Kawira Mwangaza uria wahagũrirwo ni bunge ya Senate mweri wenana mwaka muhituku. Kuhagũrwo gwake gugikindirwo ni igoti inene gatano ga kiumia kihituku. Governor Mutuma eranĩire kunyitithania Meru thutha wa ihinda iraya ria gukorwo magayukanite. Kamau wa Mwangi niwe uratuhingũrĩra Inoro hwaine na riboti yo makiria. Honorable Isaac Mutuma Ntwethingia. Ndagĩka nini thutha wa rwĩmbo rwa bũrũri na mahoya. Always truly and vigilantly. Isaac Mutuma Ntwethingia oete mwĩhĩtwa wa kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Meru mbere ya kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgwetereire mũthĩ ũyũ na mĩto. Na thutha wa kwĩhĩtithio, nyĩmbo cia ũhotani ciaringithio. Mwĩhĩtwa ũyũ ũgĩkinyia mũthia ũtongoria wa gavana Kawira Mwangaza igongona-inĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a rĩu na hau kabere a kaunti ya Meru. I declare today that the political grandstanding has come to an instant end. I commit to work with each one of you. I will operate an open door policy where each one of you is welcome. Mutuma ũrĩa wĩhĩtithirio rungu rwa ũgitĩri mũnene akĩĩranĩra kwambĩrĩria gwethera kĩhonia mathĩna marĩa makomeire kaunti ĩno ũrĩa mũnene mũno arĩ kũnina ngayũkano ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno. I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more: servant leadership, commitment to unity. Kawira Mwangaza awachane na maneno ya koti, aende nyumbani apumzike. Alikuwako, alipatiwa nafasi. Sasa leo ndio tunaanza safari, na tukianza safari leo ujue tumechelewa na miaka 2.5. Kila mtu sasa arudi kwa ofisi yake. Mimi narudi Senate kuendelea na kazi yangu. There are a lot of frustrated hopes and dreams of Meru. We wanted to make Meru great, lakini kazama ikaingia kwa matope. Sasa tumekuja kuokolewa na mtu wa Mungu. We will come back to Meru because Meru is where we belong, and Meru is our business, and now Meru is more peaceful, and I believe going forward Meru itakuwa better
kuliko vile imekuwa. Ruhonge rwa ugima wa mwiri, githomo, urimi na uici wa mahiu mihaka-ini ya Meru, gavana mweru akiranira kumarongoreria na kinyi riri gutigaire thi wa miaka 3 itena riri ria utongoria riinikirire. Bara ni thiru na riu ni ihinda ria kurutira muikari wa Meru wira niyo ndumiriri irekereirio ni utongoria wa kaunti no hindi ya kwihitithia gavana wa kana wa kaunti no igongona ria umuthi rigikinyia Gaturumo utongoria wa Kawira Mwangaza. Handu-ini ha Inoro TV kuma kiharo-ini kia Mwendantu kaunti-ini ya Meru, Jeta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Kamau wa Mwangi. Kawira Mwangaza nĩ rĩtwa rĩagĩire ngumo makĩria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na nĩ thutha wake kũgerera gatagatĩ ka njamba igĩrĩ iria ciahũranagĩra gĩturwa kĩu na akĩhotana ta gavana wa gatatũ wa kaunti ya Meru. Ona gũkĩrĩ ũguo thabarĩ yake ĩkoretwo na mĩambato mĩingĩ gũkĩra mĩikũrũko, ũndũ ũrĩa arakoretwo akĩgeria kũhũrana naguo, no mũthia igoti rĩrakindĩra itua rĩa Senate rĩa kũmũhagũra. Wambui wa Macharia niwe ũratũcokia makinya manini na thutha na kũmũrĩka mwathanĩre wa Mwangaza mbere yake ya gũikio nja. Thutha wa Kawira Mwangaza kwihitithio ta gavana wa gatatũ wa Meru mwaka-ini wa 2022, thabarĩ yake thutha ũcio ĩgĩkorwo na mĩhĩnga mĩingĩ thutha wa ũiguano wake na atongoria angĩ kaunti-inĩ yo kuonekana ta warũra. Na thikũ ya 122 ciake gũkorwo wabici, ndereti ya kũmũhagũra nĩ yambĩrĩirie. Thabarĩ ĩno Kawira arahotete kuhonoka kuhagũrwo maita merĩ, no rĩa gatatũ ma MCA 40 harĩ 69 magĩtĩkanĩria kũmũhagũra, 17 makĩregana na ũndũ ũcio, no erĩ tu no mataikirie kura. Nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 230 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura. Mamwe ma maundu mugwanja maria Kawira acukagirwo ni ma MCA a kaunti yo ari kuhuthira wabici ũru wa murani wa maabitha kaunti atekũrũmĩrĩra watho ona gũkorwo atari na migendere miega ari wabici. We must bring back the glory, bring back the dignity, bring back the Meru County that we knew, Honorable Speaker, that was avowed and honored all over in this country and beyond, Honorable Speaker. We are dealing with a cantankerous woman in the name of Governor Kawira Mwangaza. Cantankerous is a word driven from, is an English word, Honorable Speaker, that defines someone who is quarrelsome, who changes moods from now and then, and who doesn't listen. The same government has been appointing officers to non-existent vacancies. Maya mothe Kawira na ũrĩa wathurĩtwo ta mũndũ kĩũmbe amoroteirio ũteti wa kaunti yo na makĩria mũno arĩa maitagĩra matagĩturwa kĩu. No thutha-inĩ mbunge ya Senate ĩgĩtĩkanĩria na itua rĩa MCA mbunge ya Meru rĩa kũhagũra gavana wao, na hau Kawira akĩoya ikinya rĩa kũhanda cira igoti-inĩ akĩregana na itua rĩu. The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Kuringana nake ndaheirwo ihinda rĩiganu rĩa gwĩtetera, Senate ndĩarĩ na ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima cira ũyũ, noho kũhagũrwo gwake gwakinyanĩirio kũrĩ na ngũĩ. You expected to interrogate issues fairly and render a just determination when you've already formed your mind that we are here to impeach the government. Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds, kwa sababu sisi kama county hatujapoteza hata shilingi moja ya mwananchi. No akirekereria itua rĩake mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mũcirithania wa igoti inene rĩa Nairobi Bahati Mwamunye augire mbunge ya Senate nĩ yarũmĩrĩire watho kũringana na gatiba, noguo agĩkindĩra kũhagũrwo gwake. The Gazette Notice number 10351 volume CXXV1 number 130 dated 20th August, published on 21st August 2024, and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate
to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. Hamwe na mageria make ma kwihatura mutego-ini wa kuhagurwo wari kuingira kiama-ini kia UDA undu uria utanonekana kumuteithia na kiria riu atigitwo nakio no gukorwo ni urari gavana wa gatatu kaunti-ini ya Meru. Girifo tera Inoro TV retore kwani wa Boi wa Masharia. Tuikare cigie magavana na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni ekinyitie mbere ya kamite ya guthurima mathabu ma mbeca cia muingi kuria oritio ciuria cia uria county ikoretwo ikihuthira kigina. Imwe cia ciuria iria oritio ni uria makoretwo makiiga rekodi cia mathabu ma mahuthiro ma county no horo wa budget ya county. What is the justification for you to repeatedly put these monies on your books when you do not have a clear source of that money? If your revenue was, let's say, 400 million, you can't say next year it will be 700 because where it's going to come from? You know very well you won't achieve it. You're only writing it so that now all the projects are funded, and that's why we end up with stalled projects, because then this one is only funded 20%, the new one is also funded 10%, and then it's a problem going on, and I have raised it, I think, previously, even like 2 years ago, on the problem that we have with the budget. Is that what the governor is telling us? That it's just a way of managing pressure, put figures there, would wing the MCRs that things will happen, but of course you know they will not happen. And it's not to hoodwink, it is managing political aspirations, because they say that if you don't start that project on the ground, then they have a difficulty with the people that that project is not going. So even if you won't finish it this year, just start it so that the people can see it is started. And then now we continue even if it takes 3-4 years. So they are also managing their politics. You're also trying to manage the governance. It's a really tricky situation. And it happens, I think, even at the national level. Tuthie ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa woni nĩ mũgayũkanu gatagatĩ-inĩ ka ataaramu a gĩthomo igũrũ rĩa itanya rĩa kweheria mathabu kuma mathomo-inĩ ma o mũhaka mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBC. Ona kũrĩ ũguo meciria mothe maragomanĩra harĩ gũthing'ĩrĩria bũrũri ũhĩmbĩrie mũtaratara ũyũ, rĩrĩ thirikari ĩrorio ĩthiĩ na mbere na gũthinga marima marĩa macũngĩrĩirie a Kenya makorwo na nganja na mũbango ũyũ. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Rũhonge rwa ũramati wa mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ rugĩte atĩ nĩ rwambĩrĩirie gũthũrima werũ itua rĩa kweheria mathabu kuma mathomo-inĩ ma o mũhaka thutha wa Akenya kwa ũingĩ kũregana na rĩendekithia rĩrĩa rĩatemanirio kiumia kĩhĩtũku. Twambĩte kĩondo atĩ ciana ciaingĩra harĩa cigwĩka subject mũgwanja na kati ya iria mũgwanja inya ciacio cirakĩrĩko na mathabu ndirarĩ mwe wao na no rĩu tondũ nĩ tũraiguire feedback rĩu nĩ tũgũikara thĩ rĩngĩ it's a multi-sectoral approach. Mathabu matikaigwo atĩ makorwo nĩ optional, mabatiĩ gũkorwo me compulsory na he itũmi nyingĩ. Ona nginya ũmũthĩ nĩgetha mũndũ amenye thaa iria aroka, mũndũ amenye nginya mũcara ũrĩa araheo, ũhoro ũcio wothe nĩ mathabu. Ataaramu a gĩthomo manyitĩrĩire atĩ kwĩna ũtingiaru wa ũtongoria mwega na ataaramu mohĩgĩrĩire ũramati-inĩ wa mĩtaratara ya gĩthomo makĩria gacũmbĩrĩ-inĩ ka rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ũratũma Kenya matukanĩrwo nĩ ũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩagĩrĩire gũkinyanĩrio, makĩria arutwo magĩcagũra mathomo marĩa marathĩrĩria mawĩra marĩa mangĩenda kũhĩmbĩria wona makũra. Pia ugakora mũndũ ũtarĩ qualified in a certain department or ministry niyo waheo amirũgamie. It is true na team yakwa kitoguo oiga KICD kwena NEC, but all these people are working under a policy of the current government. So that is the challenge bũrũri ũraface. Mũbango wa gũcagũra mathomo nĩho wanyitĩte mĩsekta-inĩ ĩno matukanĩirwo na makĩria aciari arĩa magĩrĩire kũnyita arutwo moko. Kũringana na KICD, kuma grade ya mbere nginya ya gatandatũ, gĩthomo kĩagĩrĩire kũruta mũrutwo gũthoma, gũtara, kwaria na gwĩciria na ũrikĩru, na agĩrĩire gũikarĩra mathomo manana marĩa nĩ Gĩthweri, Gĩthũngũ, mathabu marĩa matũrigicĩirie, science na technology, social studies, arts and crafts, mathako na mathomo ma ndini.
Grade ya 7 na 9 mũrutwo agĩrĩire kũhũthĩrio mũrigo wa mathomo na njĩra ya gũcagũra mathomo marĩa maratwarana na wendi na ũhoti wa kũnyita gĩthomo na makĩria kĩrĩa angĩenda gũgatuĩka akũra. Mathomo ma o mũhaka gĩkĩro-inĩ gĩkĩ nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko, science, dini na social studies. Mathomo marĩa arutwo magĩrĩire gũcagũra nĩ history, geography, arts, biology, physics, chemistry, ũrĩmi, home science na ICT. Mũrutwo ũrenda kũhĩmbĩria art na social studies erĩgĩrĩirwo gwĩka Gĩthũngũ, Gĩthweri na thiomi cia mabũrũri mangĩ, geography, history na mathomo ma ndini, mathomo ma biacara, arts na literature. Aya nĩ arĩa mangĩenda gũtuĩka mawakiri, andĩki a mohoro, mabarothi kana arutani. Ikereka rĩa kerĩ nĩ rĩa arutwo arĩa marenda kũhĩmbĩria arts na mathako. Arĩa marenda art mahĩmbĩrie fine arts, ũtungi wa nyĩmbo na ũthondeki wa thinema, nao a mathako nĩ mathomo marĩa megemainie na kĩharo. Ikereka rĩa gatatũ nĩ rĩa arĩa marenda kothi cia science, technology, engineering na mathematics kana STEM. Aya magĩrĩire gũthura mathabu, physics, chemistry, biology, computer na coding marĩa matũrigicĩirie na ũcori harĩ arĩa maracagũra kũhĩmbĩria engineering. Mathomo marĩa mũrutwo acagũrĩra haha nĩmo atitikanaga namo kuma grade ya 10 nginya 12. Ũndũ wa bata nĩ mũciari kũmenya kĩrĩa mwana wake arenda kũgatuĩka mũtũrĩre-inĩ nĩguo ateithĩrĩrio gũcagũra mathomo marĩa mekũmũhotithia gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Curriculum ĩno nĩyo njega. Is only kĩndũ kĩerũ, ona kĩratũ kĩerũ nĩ gĩkũhihinyaga. No kũrĩ challenges here and there. No tũngĩtuĩka deliberate. Mũciari arute wĩra wake, aikara thĩ na mwana, akanjia kũmũthikĩrĩria. Arimũ nao mathondekwo na matrainwo, KICD na responsibility on the Ministry of Education. Muoroto na mũbango witũ werekeirie atĩ 60% ya twena gĩcunjĩ 6 harĩ 10 magokorwo makĩingĩrĩra path ĩno ya STEM. Then aya angĩ nao nĩgetha maingĩre path ya social sciences nĩ about 25%, almost tuge 3 harĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha nao sports science ikĩo ici ingĩ ciatigara. Kaunti-inĩ ya Nairobi, maabitha a gĩthomo nĩ mambĩrĩirie gũthũrima thukuru itiganĩte na ũhoti wacio wa kũheana mathomo matiganĩte makĩria ma science na ICT. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura, ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki.x and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia Shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, una 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu atĩ marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ no ũrĩhe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416-2022 ũkĩhũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again.
Uragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuhi ne njwe ne unyendete. Unyendete ta kiuguo. Gwendete ta itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania. Na ngikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri. Tukinjire Fahari Homes ngimona atia. 0704 000 111. Kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Akurire tukiragwo ati urimi ni wandu aria magwire maregire uri githomo kana maregire githomo warega guthoma ugatuika murimi bas no kagia hii ukagia hii thesi ya guthii kurima ira tigire wira ndandikitwo ni thirikari nigetha njoke nime urimi is lucrative ungiuruta na kiongo uruthire na urute na akiri na werie meciria macio. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Ni ndire mutumia waku. Ati waumire kwa nyumba ndo wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndirenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka. Nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Origi ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ tucoke ciĩgiĩ gĩthomo kuria minista wa gĩthomo Ogamba Migos ni arutĩte watho kuri thukuru ciothe wa kurekererio kwa certificates ya KCPE na KCSE iria ingĩkorwo ciahingĩrĩirio thukuru kumana na mathirĩ ma arutwo. Ogamba augĩte nĩ mũgarũ kĩwatho mũrutwo gwĩka kĩgeranio na kwaga gũkorwo akĩnengerwo certificate ya maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake. So ladies and gentlemen, we have received reports from various quarters to the effect that some schools are withholding NEC certificates from candidates who sat the examinations in their institutions. Some of these certificates are withheld ostensibly because of unpaid school fees. At the outset, it has to be known that it is against the law for any institution to hold KCSE or KCPE certificates due to a student for any reason, including non-clearance of school fees. Any school that is withholding NEC certificates should release them to the candidates immediately. Any reports of non-compliance should be reported to the sub-county and county directors of education. County directors of education shall furnish my office with reports on compliance with this directive within 14 days from today.
Tugithie na mbere ciama cia arutani na aruti a wira a university cia WASU na KUSU ni ciaranĩirie na cikauga nĩguo kana cikanĩra kũninwo kwa mũgomo wa amemba ao thukuru wa Technical University thutha wao gwĩkĩranĩra thaĩni ya ũiguano wa gũcoka wĩra na ũrũgamĩrĩri wa university ĩno, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Ministry ya Gĩthomo ũiguano-inĩ ũyũ wa gũcoka wĩra kũhĩtũkĩra kana kũhĩtũkio manine mũgomo marĩhwo mĩcara ĩrĩa ĩcerithĩirio ya mĩeri ĩrĩ orĩo na ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ya Technical weherie cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o ya gwĩkĩranĩra thaĩni ũiguano wa kũnina mũgomo wa arutani na aruti a wĩra a University ya Technical ũrĩa ũkoretwo kuo hakuhĩ thikũ 50 ĩkinyanĩirio wabici-inĩ nene cia Ministry ya Gĩthomo ĩgĩtongorio nĩ Minister wa Gĩthomo Ogamba Migos. We were clear that we did not want to come up with a short-term answer or a short-term treatment of the problem that was there. I want to officially announce to members of the public and academic staff at Technical University that the strike is over. Strike via the notice dated 20th January 2025 by Kenya University Staff Union has been called off today and now. 2. Any matters pending which perhaps might have not been exhausted by this discussion, we shall continue to engage until such a time that we attain a satisfactory end. Kwaga kuneanwo kwa mbeca iria marengagwo kuma mĩcara-inĩ yao, kũra kwa mbeca cia kĩgĩna kĩa ritaya, gũcerithĩrio mĩcara o hamwe na gũcerithĩrio kwa nyongerera cia mĩcara iria mabatie gũkorwo mahetwo nĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie aruti aya a wĩra na arutani kũigamirwo thĩ, na harĩ maya mothe ũndũ ũrĩa mahingĩirio orio no kũhĩtũkĩrio marĩho mĩcara ya mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. I want to impress upon academic staff that now work with the management and ensure that students recover the lost time. This could not be the best, but in the spirit of concession, we understand that it is a better place to start from. And the analysis that we've done on all the issues that the university is facing, and going forward, we trust and believe that the strategies that we've come up with will ensure that the university remains sustainable. Harĩ mbeca iria makoretwo makĩrengwo na itineanwo kũrĩa ibatie kũiguanĩirwo ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ĩheane mũtaratara wa ũrĩa mekũrĩha mathirĩ maya ma mũigana wa ciringi bilioni 12 na milioni 990 cia nginyagia mũthia wa mweri wa Januari mwaka ũyũ. Ũiguano-inĩ ũyũ mũtaratara ũrĩa warĩirwo mathirĩ maya mekũrĩhwo matĩna-inĩ ma mĩaka 8 ĩroka. Itĩna rĩa mbere rĩgakinyanĩrio kuma mweri wa Mũgwanja mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 kũrĩa makarĩhwo milioni 145 cia kuma Januari nginyagia mweri wa Gatandatũ mwaka ũyũ, na kuma hau marengwo mbeca ikaneanwo. Itĩna rĩa kerĩ nĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 rĩrĩa ciringi bilioni 1 na milioni 227. Naguo mwaka ũrũmĩrĩire wa 2026-2027 marĩhwo bilioni 1, naguo mwaka wa 2027-2028 makarĩhwo bilioni 2, mwaka wa 2028-2029 marĩhwo bilioni 2 na milioni 500 gũthiĩ ũguo nginyagia mathirĩ maya marĩkio mwaka wa kĩgĩna wa 2031-2032. Florence. Magicoka wĩra-inĩ no kũiguanĩirwo atĩ ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ya TUK weherie cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ na gũtikae kũgĩa mũruti wa wĩra ona ũmwe ũkũherithio na njĩra o yothe nĩ kũnyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, onjoria nini marathiĩ na mbere na gũkaya kumana na thogora wa igũrũ wa gũkorwo magĩtereba wonjoria wao thutha wa gũthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte kĩũria kĩrĩa onjoria anini mareyũria nĩ mbeca ciathire kũ, makiuga rekodi cia hathara nĩcio nyingĩ ũkĩringithania na baita. Njenga Wambui nĩwe wĩna riboti makĩria. Alex Kariuki uria ni mwendia wa thogithi akoretwo agithiũrũrũkia thogithi na wheelbarrow ĩno akiendagĩria ehĩtũkĩri ĩrĩa arakorana nayo, akiuga atuire itua rĩa gũthiũrũrũkagia nĩ kwaga agũri arũgamĩte handũ hamwe. Ndirona ta arĩ andũ matarĩ na mbia tondu
customer ingi wa muria no complain mara complain makauga bia ciao ciina mahuthira maria main maria common. Nĩ tũcemanĩtie na onjoria nini mĩthemba ĩtiganĩte kuma endia thoko, mbembe, thamaki, andũ a nduthi na angĩ magĩtarĩria rũgano rwao hoka nĩ moritũ marĩa mamatũngĩte thũgũrĩ-inĩ na othe maroria mbeca ciĩkũ. Nyendagia nyanya, waru, nyeni, cabbage, indo cia mĩthemba ĩyo. Na indo ciothe no gũthũka irathũka tondũ gũtikĩrĩ customer. Ona customer ũramenderia no gũkomba tondũ na ndwarĩhwo na ihenya. Andũ marauga ti kwega ona marĩa maraheo mĩcara matirona mĩcara. Nĩ twatĩrĩirie mũno na maũndũ mothe. Kaba kwaria ma. Takĩrĩ kĩndũ tũrona. Tũkĩrĩrwo nginya maũndũ maingĩ, iria, kahũa, gũtirĩ tuonaga. Mbeca i mĩhuko-inĩ ya nene nĩo mena maũndũ mao manene tondũ no maũndũ mao morona marathio na mbere, ithuĩ no kũhinyĩrĩrĩka mbeca kana ikahithwo, tũtiramenya kũrĩa mbeca ithiĩte tondũ acio nĩo mena mbia. Warora makari marĩa maragera namo haha nĩ marĩa manene, ngari magekĩrwo maguta makarĩhwo, nyũmba iria wona maikaraga gũkũ marĩhagĩrwo nĩ thirikari. Urona mũndũ wa gũka harĩa ararĩhwo mũcara mũnene mũno, ithuĩ nĩ tũmaigĩte. Maugĩte mũigana wa agũri ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene thengia wa indo imwe gũkorwo cikũrũkĩte thogora. Niĩ rĩu harĩa ndĩndire handũ hega tondũ andũ arĩa magũraga ngobia ithuĩ ndũrakĩmona na matingĩcirora tondũ matirĩ na mbeca. Aca tirarorwo twĩna thĩna mũingĩ. Rĩu ta rĩu nĩ ndete indo nyingĩ, rĩu niĩ hianaga ta rĩ ngũrũwe ndeithagia tondũ andũ a ngũrũwe marũagĩra gwakwa magĩkua indo iria ithũkĩte. Tene ndathũkũma ndendagia thamaki cia 12,000 na rĩu nyendagia thamaki cia 3,000 kana 4. Na rĩngĩ itithire. Thengia wa ũrugarĩ wa riũa rĩrĩa rĩkuo marauga ũrugarĩ ũrĩa mũingĩ marawĩigua mũhuko, mũkĩũria President William Ruto mbere ya eranĩire maũndũ manene ambe akinyanĩrie marĩa amerĩire meta andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Thondekere maica maitũ, athondeke bũrũri ũyũ witũ, bũrũri witũ ũcoke harĩa ũrarĩ mĩaka ĩyo mĩthiru. Ingĩmũthaitha ndĩmwĩre president witũ twagũthurire ũgĩtwĩra maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra, maũndũ mothe rĩu nĩ gũthũka mathũkire. Ingĩmũthaitha arekererio ngoro nĩ mbeca icio uchumi wagĩre nĩgetha ona tũhote gwĩteithia kana ona ciana citũ ihote gwĩteithia. Ici iraumĩra barabara-inĩ andũ marathomithia ciana ikaga mawĩra, na nĩkĩo ũrona makiumĩra kũrĩa bara nĩ ruo. Mũndũ nĩ athomire ikinya university ndarĩ na gwa gũthiĩ, mekwaga kumĩra nĩkĩ? Nĩ gũturwo maigua mbeca iria iraheanwo kana ũrĩa kũrathiĩ. Ningĩ mũthaitha aigue tha tutige kuhinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ biacara na wonjoria na thĩinĩ wa mathogora thoko-inĩ tũkũmũrĩka marigũ na makorobia thoko-inĩ ya Kamwangi na Kagio na tũmũrĩke thoko ya nyeni Nyambari kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũgemu wa magongona ũkoragwo arĩ mũhĩrĩga wa nguo iria andũ mehumbĩte nĩguo gũtwarana na gĩtu. Ũmũthĩ tukĩmũrĩka thogora wa indo thoko-inĩ tukũng'etia ũrĩa matunda marendio thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo na ũgũri wa ngwacĩ thoko-inĩ ya Kagio Kĩrĩnyaga, na oho tũng'etie thoko ya matharũ Nyambari Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Tukĩambĩrĩria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo turatũngwo nĩ makaya ma endia makiuga ũrĩa mathogora ma marigũ na makorobia macokete thĩ, kũrĩa mwaho wa irigũ inene ũrendio ciringi 300 na rĩo rĩrĩa rĩnini rĩkendio gatagatĩ ka ciringi 100 na ciringi 200. Makorobia mĩgũnda-inĩ maragũrwo gatagatĩ ka ciringi 2 na ciringi 3 na gũcoka kwendio ciringi 5. Na thoko-inĩ ya Kagio ngwacĩ kiro ĩmwe cirendio gatagatĩ ka ciringi 130 na ciringi 150. Makorobia ikũnia rĩa kiro 120 makendio ciringi 3,000. Na mũthia tũkĩrĩkĩrĩria thoko-inĩ ya matharũ Nyambari kaunti-inĩ ya Kiambu, ngũnia ĩmwe ya matharũ ĩrendio ciringi 1,100 na kĩo kĩnuthu gĩkauma gatagatĩ ka ciringi 600 na ciringi 700. Fieka ikendio gatagatĩ ka ciringi 200 na ciringi 300. Nacio spinach ikonia cikendio gatagatĩ ka ciringi 600 na ciringi 700. Ikonia nuthu rĩkendio ciringi 300. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
ngatho nyingi muno Weru wa Mwangi. Na ugemu wa igongona ni mwihumbire waku ende gitina kia ugemu uyu ni kumana na mutumi wa nguo. Tucemanitie na Bernard Kariuki, mutumi wa nguo kuma Githurai, uria uratucorera mbica ya mieke ya mawira utumine wa nguo toria Ng'ang'a wa Njoroge aratariria. Ugemu wa magongona ukoragwo ari muhiriga wa nguo iria andu mehumbite niguo gutorana na gitwe kana muoroto wa mwena igongona. Indi muhinga munene ukoragwo ari gucaria na kuona fundi uri na utaramu wa gutuma nguo iteguconora igongona. Na mugaru na miaka ya nahau kabere mbeu njithi na muno makiria rika ria Gen Z riu marikite utumini na uthondeki wa nguo makihuthira ugi wa nenda-ini. Genesis ya undu wa maundu ma fashion dauma ndathomagira ya Kaibei Boys. After dauma ngigira NYS ndathi NYS wakinya hindi ya go select courses like I was lucky enough pointi ciakwa cikĩingĩrana na fashion. Tofauti ya design kana indo iria ũkoragwo ũgĩthondeka na icio ingĩ tukionaga mabundi arĩa angĩ magĩthondeka kana magĩtuma ikoragwo ĩrĩ ũrĩkũ we ujuga nĩ kĩndũ very unique kana kĩa mwanya mũno na design yaku kana fashion yaku? Personally ni creative tondu kando na maundu ma nguo rĩngĩ ona nĩ ũgũkora rĩngĩ niona nginya itenie nĩ ndumaga nona. So like thaisi uria twina rwimbo Bekaka Empire-inĩ na fashion he atingi nyingi iguka with the time na rĩngĩ ukorwo tuki-involve many people on board at least ukorwo rĩngĩ ona ndateithĩka hena ũngĩ ũrateithĩka. Wĩ mũndũ mwĩthĩ thĩinĩ wa biacara mu Gen Z kana millennial challenges nĩ irĩkũ ũrahĩtũkĩra? So challenges cianahutia nĩ ũgakora rĩngĩ nĩ mwabangana na client na wamurutira wira rĩngĩ akũrĩhĩte deposit egũkũhete deposit no rĩngĩ ĩtekũ amount rĩngĩ to the threshold ĩrĩa ĩbatiĩ. Rĩngĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio agũtigĩire mbeca nini rĩngĩ ũgũririo material gũtirĩ rĩmba wĩrĩhĩte hau ũguo. So ũgakora rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ egũkũfail na rĩngĩ ona ti kwenda gwake nĩ egũthiĩ rĩngĩ mĩbango yake ũrĩa arabangĩte age gũkinyĩrana akaga kũgĩra nguo ĩyo. Challenge ya kerĩ ũgakora rĩngĩ nĩ by the time rĩngĩ ndakinyaga kwambia niĩ ndambire gũthiĩ kwa mũhĩndĩ nĩ ndumangĩte kwa mũhĩndĩ industry area. So rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ kwĩna challenge rĩngĩ ona kuona wĩra ũcio wa mũhĩndĩ nĩgetha at least wĩkorwo na capital tondũ rĩngĩ ũgũkora rĩngĩ ndũrĩ handũ rĩngĩ background yaku ti handũ rĩngĩ ũngiuga ndĩrenda kĩna no heo you know. Na rĩngĩ tondũ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩ kijana ndirenda ningĩ gũtinda ngĩthumbũra mathe na mzai nona. No tũkĩrĩkia warĩrie mbeũ njĩthĩ arika rĩaku arĩa maraingĩra thĩinĩ wa biacara ũngĩmera atĩa especially rĩrĩ wonjoria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kũritũha? Kwĩragwo opportunity nĩ identify opportunity identify problem na come up na solution ya ũndũ ũcio. So like niĩ ingĩ urge mbeũ njĩthĩ makorwo entrepreneur nigetha like kugeria solve the problem tondu hena Mr. Mutua he hindi augire uyu wale wa Film and Classification Board Ezekiel augire like hena miaka ikinyaga ukatiga riu ku blame ati you are from poor background we mwenyewe unakuwa background sasa. Muno Bekanga ukinyira hago ukinyaire asante sana rĩrĩ ngwĩciria nĩ wakĩyonera itonyo nĩrĩo rĩu ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tuthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho. Tukona mangĩ maingĩ thĩinĩ wa wonjoria cikĩhanda thaa ithatũ twĩkĩrie coke kahinda tarĩ konene.